sana bila kupatana na niete tago mudhoni wake Rumba. Good morning. Good morning. How are you today? How are you today? Hey. I'm feeling airy. Yes, airy. Ona niete haire wanadizia wana flora. Oka igua ora igua we airy. Oka igua we airy. Full of energy. Happiness. Wedo dayo. No horoshi othe ne wa Ngai. Ogo ne gura igwa rebu. Gutire ka message karaingira ogwo WhatsApp. I hate you. Okay. Ne love you. Good morning. Kamisi muthikereria. Umondo magakorwo mahia no ogwo. Riu tuha nigetha tucabuja muke nginya rire cire handa tha mugwanja. Kwanyu ko hiana atia? Na nie ndikere haele wana dizia. Deka kwera. Ndaiga ko hiana Friday. Mugira nere by the way. More than the Thursday. Aya. Mweri engenege mweri inya. Etake hiana TBT. Ndihana TBT. Ona tutarakeririkana ne tukuhingirwo nyumba no itikuhingwo. Tikuhingwo. Tikuhingwo ndo matikuhingirwo nyumba. Maundu ni very good and very nice. Ni. Otherwise, nie ndikire chonyo na andu athogono mauga goikeria ngaithi. Ne marani miss. Ma muno. Kwaje ria mariguire ndagweta atiriri. Hari undu ungiuka. Yes. Hari undu ungiuka. Thame kia mburo. Watheme kia mburo ni. Ukathogono. Maroria niri. Ndamera atiriri. Ona ngoti kwamba guthama ri. Yes. No kia cere. Yes. Ona ndakondire kuo ri. No njira ngamwirira. Yes. Okay akora andu athogono. Uikare ku thiko cigana ona. Ni yo ure na no mugani ni ruwi. Mugani ni ruwi. Coke thikare ku thiko cigana ona. Na no mathikati mama jangwa igekera. Tukari agaregesha hau uguo kambe. Kwaje kehu gia kirifuri ni kiega muno atahuthirite muno. Kahau kambe mukare amaregesha. Turie maisha. Na butheri. Ukare awe pukuru. Tugathi hau muhuro kagaheta gwatia. Hara Skaisana. Skaisana ogetamburukia uguo. Getamburukia kou. Mathaa makinya mukero uyu muinuke. Mathaa makahingwo. Tumatumbo mugathie haria kuhitukira hotel. Kuhitukira hotel. Tukaria story kou. Sade akinya ri. Ni wocio haria Vuvuzela Tabernacle Evangelistic Ministry accommodation na vile M-Pesa inside. Na ni kore accommodation ni. Kano gakaiga gukoma kou accommodation iri hwaine. Kou kanitha-ini. Mathaa mairio. Riu muturire ugathi na mbere. Muturire muthu muno kou tutire ma stress. Tutikwenda ma stress. Wenda kuona nyamu cia githaka. Tugaikurukira haria ha ngure na ha kabaru. Riu tukona thwariga nugu. Yes. Ngui cia kou kwanyu. Nugu muka discuss. Riu muturire ugakorwo wioni. Otherwise no haruruka wega. Yes. Utherete muno. Yes, thank you. You're looking very nice. Thank you. Very nice. Thiko ici. Kazi no ramenyua. Rau angikwira atiriri. Ko mogeta itheka. Etora matara. Geradi mogetara itheka. Hallelujah. We're very smart. Atiriri. Akakore MC no wako choreirwo wega. We kirathimo gyaku ni kirahithika. Kirahithika ngikiuga atia. Ona muthikiriria tarakeithika. Ni ndiramuona 20014. Kirathimo na kia muthikiriria kio getirahithika. Tamburukia gwitamburukia. Wona gacine ciaku Ngai. Ni ciaku Ngai. Otherwise tukono ipasi tuko chonjo. Muraira wega. Muraira wega na twaroka tene wega kamucamunia kau makani. Kanini. Gathurita 6. Muga murugamane. Tukuigia tukuingira kwa gicinga mucie. Kou mucie. No gutuma thina. Gutuma thina. Tukwata gubangagira riri. Tumathurita anana. Tuona gati handu haha thara ri. Tubange Valentine. Kindu kimwe. Nike wekirire t-shirt ya red na thogithi ndune. Ya bani ndo wa Valentine. Ona eno we na ndune. Ige no tune. Kohota kuonio kaundu. Ni to ni anjiria. So entire kinya ri. Yes. Okorwo wenyiteire na ndugatinde ukiuria auma kuka ne twakugatha nginya nyamu cash ya kugura nyamu kuria kwa roto bas one no kunyito kuo ndugatinde ukiuria ni au ni ukoria athira ni ndo gotara akere guo uria we ukuena ri we huria ni kia gweka para mathaa macio ndukarehe kanua kaingi nani wera mundu mugi mwagethie mucamani twaciranga na njumajia kwirutira we pukuru ya karuta cai mutungi muthenya ucio wa Valentine riu dina ya gutwara atumia
tukamikiro hau kambi mundu na mwendo wake Toni tumanyitithanie endo makoro me mwena uria na athuri mwena uria nigetha ona aria matariri makoro irugaine neo etagwo nyumba kuma horo cio turaciririe wega muno kuri ningi hinga ne wene kuruta thufu mundu uga ne kuruta mitwe na mburi kuri we no coga ni sawa mahua tucirete uri gatirica-ini ri twaigua hapana mundu ikara na pepe yake mutumia wa ndege auga mundu agatone mundu na murume ti ati no gubanga ate kihoru cero atona mutumia ni eguthukia goikara ngoguo ri mutumia na kawa gicinga yo cio dirisha ni kumbe ni ari mathikiririe uguo tukiaria na nie ndaikia ritho dirisha-ini ri niguona gutukuhatite kamwanya ka dirisha nguria kuria tigutu ngeuria na ngoro haya makigweta uguo tuona ni meguthukia iruga tondu tukamariga splice on a surprise nyamure to splice ya thufu mone indo cia rohare na mukaina tuke tumainire uguo mapenzi yanarani dunia yanarani dunia wape leo thakira rwimbo rwa mapenzi no tukubanga uguo riu ona tukubanga nginya horo wa nyimbo wape wabebe riu no tukamoya wabebe riu tukamoya ijo no ararutana go kwa Nairobi ndike nacio akiri ndomagwo toka tuthie tunyithanie na sukari ndire sukari unaramba sukari no wende yore no memwe no ria Leo tutire mo ndio no fata ni gutongoria rwimbo na ni majira ingena ndi aba DJ Karizi no ni togo support no tucirete uguo gucira ri no igwa ni twamona no atumia na nginya mehere mudiru nao na tutinge makoma tondu ti atumia anyu undu akoma mutumia wake kana muhiki wake ndauga tutigukoma mageria gwiciria uria tungi maingata mageria gwiciria muthuri weciria na ne athuri ao mageria gwiciria mekuingata atumia yao niguo tugicire kwariga niguo epukuru akiria uga atiri chairman ri twiciririe muhoko itu hariwe twiciririe ora to kuingata atumia no we riu ona we na riri we na kaundu kau wa gukorwo na weingatite magathi biu matire gwaku o ne ndike hoga kwi maingata we na kapiria na kapiria zika ko maingata ndamenya haha gutire mundu kugate ndamuingatire no nie nguhuthira ugi hakiri ciakwa cia njira atiri muci uyu ri ni gwa gicinga ri ngui ciake igiri ri ni hingire ndarahingurira ngui ici ri citire magego gutire ngui na igego hau koguo ni thie njemete wega matekonyana njoke na thutha no igwa mumaga tirica-ini ndiranyita thio hingurire ngui ngui cio ni atumia itohi meja cimaguthure angituika mutumia ni ekunyitwo ni ngui ndekurumwo ni kumumunywo igwa ndira magego koguo atengerio ni ngui ri tondu akiugaga mbu ri bahati mbaya nituge ngui ni amunyita no kumukis ni kumu ndire magego ekomukisi gakere kumumunywo ekomukisi agakere-ini ithi muje gakere na utati na hathara atire hathara no ni akumbuthuka no ne mbuthuka atige kuhunga ndero na ithuĩ tũkorwo twarĩkia cira great idea yakiri theri Spider-Man Spider-Man no thakagwo nĩ tũhĩ PS4 and PS5 one Spider-Man nĩnyitĩrĩte na karũthingo ũguo tathi ndanyita tũrathi ndathiĩ hambĩte na tũrathi wewe ta Spider-Man wa biũ ndirakĩmuona nganyita tũrathi ĩno Chuck Norris okahingũrĩra ngui cianyaria atumia ene ndirakĩmuona ndũrahutia thĩ niĩ no nginya njoke thũgũnũi wateretha nĩnga nĩ gũthamba ngũgĩthamba ũgathũgũnũi ũngagĩthogoro wanyita tũrathi ũguo ndĩrahutia thĩ wewe
Kamucumari kabano ine ka ngui kiu kiaga kihari uguo kia ngui ona mekete gathigei no na gathigei niu matikaigwe ne irahingũrĩrwo ndanyita gathigei uguo ngĩthiĩ kũgambia goco kamondo Spider-Man ile aharũkirio nĩ ũrĩa aharũkirio nĩ kamondo ka gathĩti ndakiuga nĩ sawa wathi oya atia Thogoroi Express hena ngui Daily Paper hena ngui hena atumia mucene hena atumia ene marahunga mucene wa ndo na mutumia hau Valentine's ona ndirigira kinya tibaro one toke zidi ate maundu na muthikiria niwe no menyo ora tutigeire tha inya na kindu utire ndu turi turamenya ona ki riu niwe twetereire joke njage wene we mwihoko witu joke njage kuya gatheti nyajie no horo wake acha woya gatheti ayo gutiru mwemenyete kumaiga tumenyeire ko nini mwetereire akire we nini your masses woi eno gatheti eno haha mbere andikitwo headlines na kahuro biza beba chukua aya inua juu kabisa aya rusha chuma aya so nuko goitio kamete mara murutire mevuto ya pasashe Mbothe kama na murigo mani mai marekirwo murigo ni mai marekirwo ni nikieha ni mwana wao ne kate ne makuhuta arafu kamete stroke 8 cap 31 uri arariri arora memero aterekate ararira arora memero no tihuti no akiugira ne waihuti tihuti we ararire marora memero Kaya teithie mwana ucio reke ndire mwei stroke weiwete ivyo kaya muigwere tha ima stroke 11 cap 2 tamaka ne horu handikitwo atiriri mundu ndaragia waitito kumwira no itito sidro jwe ageka horeire mundu ni gukira ndokamiria mundu gukira especially ukimenya wena koguruki na meia one ungimenya hena kaundu weta horera oguo akiuga riu haha ri akiuga riu hena haria thutha ekihuthere icoka cia marishu wagwan na ndakiuga ni hega thira nyunjure handikitwo gatawe ndakuonire oguo ugiuka gwakwa aya ukiria githaita mundu rathama aya ugicoka ukiuma aya ugithi guikiria rao mahiga aya kafogo kwira mwaura senator amonire ko gwake kwao gwakafogo kafogo ndakuonire gwakwa ugiuka no kiria wega ukiumapa ugicoka ukiuma ugithi githurai ukiria rao maiga koini kayo cio nake ukuhara nginya irio kwene kegwire ni kuhutirwo nokora netirikire arume kabangi arite gwake na handi gucamba wathie gatagati andikithwo gata wega ndahenirie nyachai ndahenirie Simon ya chai ni twathia kiharo njuge nere gutongoria bururi da kinya gecejia njuga kibake tosa no cio waiga uguo rao atekire atia ndahenirie nyachai tugithia nginya kuria stadium niguo ngauga nyacai tocha twakinya kuongerisho kuongia kibake tosa ahurukire atanjo heire no riure mauro kioro no kamundu ka gatheti ni kangiongereire kai atiriri
Okay, guya muthenya wakio. Nake Karonjo ri ni mamutwarire kihitithio. Mane na ona weta. Ona nile hadi katika ndugu zoita to go mayo the. Cup 96. Okay, we na 11. 111 au gatriri. Toe haha. Totaria thimu ya Nigeria, to meru twe kuma Nigeria. Vale disut. Dio. Thimu ya Nigeria gekinya ri, yo ngithoma hothe. Maigua Rauni arikiria wera riu ona mucie ni apicire na arikia kuri arathi ino Kenya tutigo thama ni kukungi ungikenera ukwa kiri gwikenera